Mĩario ya Barũthi wa Amerika Kenya-Amerika Whitman ĩgiĩ waragania wa ithurano cia Kenya ĩthiĩte na mbere na gũtumũra njikaikanio gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Thirikari ĩkiuga mĩario ya mũng'ethanĩro no ĩthũkie thiriti ya Kenya na bũrũri wa USA. Mũng'ethanĩro ũkiuga mwathanĩro wa Kenya ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo nĩ mabũrũri ma nanja. President William Ruto nĩ okĩrĩire arĩa marokĩrĩra mĩario ya Barũthi ũyũ na atetĩrithĩtie atĩ hatirĩ handũ ona harĩkũ Barũthi arogomire kuona kĩrĩa araugire nĩ matheri. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Oho akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũmatanĩtie na wa Amerika na kũmba mũthingi wa thiriti ĩrĩa ĩhotithĩtie mabũrũri maya merĩ gũkũrania na ndũgũ ĩno ĩbatiĩ kũrĩmĩrwo ĩndĩ ti gũthogwo. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. Ndũmĩrĩri o ta ĩno nĩyo ĩkindĩrĩtwo nĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Alfred Mutua ũrĩa kũhetũkĩra mũtambo wake wa Twitter anyũrũrĩtie ihoya rĩa mũng'ethanĩro rĩa kũria Barũthi ũyũ atherie kana mĩario ĩyo nĩ mũrũgamo wake kana nĩ wa bũrũri wa Amerika. Mutua akiuga Barũthi nĩwe mũgambo wa bũrũri wake na kũngĩkinya harĩ ũndũ o wothe ũbatiĩ gũtherio, wabici ya maũndũ ma nja wa bũrũri nĩwe ĩbatiĩ gũikia ihoya rĩu kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. Atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya Whitman makiuga matirĩ na mwĩhoko nake, makiuga nĩ aregemera mwena ũmwe na gũtonyerera maũndũ ma bũrũri. Ambassadors are not supposed to be partisan. They should be non-partisan. But we have seen the US ambassador being very partisan. In fact, she has almost become like a UDA spokesperson. If they come here to think that we shall be doing what they want to do for all that time they have been doing, Africa is not free until these people leave us alone. Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Kisii makinyĩrĩirie atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩrũgamĩtie na ndũbatiĩ gũtwarithio na mbere na uge kana guoko kuma nja wa bũrũri. At a time when we're embracing dialogue, at a time when there are delicate issues touching our nation, we want to discuss them as Kenyans. Anakuja kusema ati mambo ya kuongea haina maana, uchaguzi ulikuwa wa haki, na hata hiyo budget ambayo ilitangazwa ya kumfinya mwananchi, ati wa Amerika wanasema hiyo budget wako na imani nayo. Bajeti ya Kenya muamerika haja yake kwa hiyo ni nini? Maya mahanĩkĩte rĩrĩ seneta wa Amerika Chris Coons acerete gũkũ bũrũri-inĩ na kũgĩa na gĩikaro na President Ruto thingira-inĩ wa iregi kwarĩrĩria njĩra cia kũmatia ndũgũ na ngwatanĩro ya wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Amerika. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.